maudo utari wa mbere kindu twitaga corporate governance. Corporate governance ni kuga atiriri ati ni urera andu besha wa collect tax uri irahuthirwo tutiugaga uguo kugo na andu tariu ndunyu ni mathia na makariha tax makiingira no ndunyu iyo ni iroura indo ciao ni irathererio matihotaga kuruta matihotaga kwendia indo ciao gukiura kugo mationaga kuria tax ciao ithiaga. Corporate governance ni kuga ni ngwikira processes e uria maundu marikagwo na tariu omieri tatu tuka post website ini uria besha cia Kiambu ihuthiritwo na iria twa collect shigana na iria tuhetwo ni national government ni shigana turahuthira atia transparency. Corporate governance ireha transparency kindu kingi ndirenda kuhuthira ni technology ikuo uguo ndekire e-citizen geka digital transformation ya government niguo ndirenda gwika Kiambu.